Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the time, and all the time our God is good. Siku ya leo tuko mahali hapa ili tuzungumze makuu ya Bwana. Nigetha twari uhoro wa Ngai uyu witu, Ngai uyu mwega na aria makioile nake maundu maria mekaga bururi-ini uyu turatura. Mwathani agocwo. Ritwa riakwa ni Reverend Wakarura Wa Nyutu, ndungataga na kanitha wa Messiah International Church wikuya mwena wa Umoja oro muthenya wa Saturday na makirima maria mangi mothe gakimemerekia oro guku bururi-ini witu wa Kenya. Umuthi tugithina theme itu ya muthenya wa umuthi ya andu aria moine na Ngai wao ni marikaga maundu manene na maushamba. Hau niho tugukorwo tukiambiriria nigetha tumenye andu aya moine na Ngai wao nia na andu aya moine na Ngai wao ni maundu mariku maya mekaga. No mbere ndaya Gile Foundation no nyende ngwire ni kuri andu moi Ngai na ni kuri kumenyana, ni kuri kumenya mundu na ni kuri kumenyana na mundu. Na Biblia irauga andu aria moyaine na Ngai wao wega ni marikaga maundu manene. Uguo kumenya mundu ti kuiganu. Ni kuri mundu ungithira muthenya wa umuthi auge uyu ni Wakarura Wa Nyutu tondu hihi ana Kenya na handu kou ni kumenya, no ni kuri kumenyana na nie. Na Biblia igatwira ati andu aria moyaine na Ngai wao marikaga maundu manene na maushamba. Thini wa ibuku ria Johana 17 muhari wa ithatu, in the book of John 17:3, ni ngoda nguonie ati ni kuri andu moe Ngai no matuikana ni Ngai wa ma. Nigetha tuingire thini wa theme itu ya muthenya wa umuthi tungithoma na inyue thini wa Johana 17 agikorwo ina maandiko maku no wega tuhingure nigetha twarane imwe kwa imwe. In the book of John 17 and verses 3, Biblia iruga atiriri naguo muoyo wa tene na tene ni kumenya Ngai we uri wa ma. Naguo muoyo wa tene na tene ni kumenyana na Ngai uria wi wa ma. Uguo ni kuri na andu moyaine na Ngai no ti ciama, tondu umuthi turaria uhoro wigie andu aria moyaine na Ngai wao. Ni kuri andu moe Ngai no ti ciama, na nikio Biblia inatwira thiini wa Johana 17 naguo muoyo wa tene na tene ni kumenyana na Ngai uria wi wa ma. Riu kiuria giakwa kia muthenya wa umuthi, we ni uine na Ngai uria wa ma? We ni ui Ngai? Ni nguthomaga rugano rumwe rwa mwanya muno makiria thiini wa Mathayo rwa mutumia wamenyete Ngai na kinyi, kana mutumia woe Ngai na akamenya ti theru uyu niwe Ngai. Na Biblia itaragiria ikauga ati mutumia uyu ona Biblia ni yandikite aya ni amwe a atumia aria mandikirwo makikio wao ni wa mwanya. Turaria horo wa mundu wi Ngai wake ni arikaga maundu manene na maushamba. Mundu wine na Ngai wake ndagakirio, mundu wine na Ngai wake ndakaigwa maundu mangituma acoke na thutha. Thiini wa Mathayo 15 kumagia muhari wa 21 ikoragwo igitariria uhoro wigie mutumia mukanani. Na Biblia yugaga ati mutumia ucio muthenya thire kwi Jesu na akimutwarira mwana wake. Ni ngoda nguonie riria wamenya Ngai no ona riria migambo yaria ndungikira. Riria wamenya Ngai waku no ona riria uraigwa ta Ngai itacoketie mahoya maku ndungitiga kumwita. Ni uine nake, ni uwe ni ari ihinda riake ria gwika maundu, ni uwe ni ari kahinda gake ga gucokia mahoya maitu. Thiini wa Mathayo na hau niho ngukorwo ngiruta uhoro wakwa muthenya wa umuthi tugithii na theme itu ya muthenya wa umuthi ati andu aria moine na Ngai wao no marigikaga maundu manene na maushamba. Thiini wa Mathayo 15 mutumia uyu ni angenagia muno makiria. Mutumia uyu ni ndiriragiria witiki wake. Biblia yugaga atiriri ati ningi Jesu akimwira atiriri 21, Biblia yugaga atiriri ningi Jesu akiuma kou agithi ndera-ini cia matura ma Turo na Sidoni. Mwathani agocwo. Riri mutumia mukanani waimite o kou agioka kuri we akimwira atiriri njigwira tha Mwathani muru wa Daudi. Mutumia uyu ni oe Jesu no, na nigukuonia ndauga uguo ni tondu wake. Mutumia uyu ni amenyete uyu ni Jesu na ti Jesu muru wa Juthufu. Asha ni amenyete uyu ni Jesu muru wa Daudi. Turauge mundu uria ui Ngai wake ni arikaga maundu manene na maushamba. Na koguo mutumia uyu agithi kwi Jesu aramwira njigwira tha Mwathani, aramwita Mwathani, akamwira muru wa Daudi njigwira tha muiritu wakwa ni arathinio muno ni ngoma, no Jesu ndari undu amcokeirie. Na warutu wake magithi hari we makimuthaitha makimwira atiri mwire athi ni undu ni aranegena muno atirumireire. Biblia yuga ati Jesu ndaigana kumwira undu. Oh my goodness. Hindi ria ui Ngai waku wega ona riria iguru riakira ndiugaga guthu
Rĩthiĩ witũ rĩrogocwo. Rĩrĩa ũĩ Ngai waku wega, ona rĩrĩa maũndũ no ta matarathi wega, we nĩ ũĩ Ngai waku wega. Mũtumia ũyũ nĩ amenyete Jesu ya mwanya. Na no gũkinya hau nguoni nĩ kĩngĩratũma ni insist nĩ amenyete Jesu. Biblia yuga atĩ arutwo ake makĩmwĩra mwĩre athiĩ. Na makĩmwĩra mwĩre athiĩ, mũtumia ũcio no aiguaga na no onaga. Ndaugire haha ũyũ na ti Jesu na matharau. Aikarire o hau. Biblia ĩgathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩcokia, no Jesu ndarĩ ũndũ amũcokeirie. Na arutwo ake magĩthiĩ harĩ we makĩmwĩra atĩrĩrĩ, roka mũno atĩrĩrĩ, ndatũmirwo kũrĩ ng'ondu iria na cicio nĩcio andũ a Isiraeli arĩa moyaine na Ngai wao. Nĩ amenyete ũyũ nĩ Jesu, ũyũ nĩ Ngai, harĩ we hena ũhonio. Ona okorwo ndũtũmĩtwo kũrĩ niĩ, I know you. Twambĩrĩrie na kuga arĩa moĩ Ngai wao, na ndagũthomera maandĩko atĩ nĩ kũrĩ na andũ moĩ Ngai no matiũĩ Ngai wa ma. Ũguo nĩguo ibuku rĩa Johana rĩratwĩra. Ũyũ nĩ amenyete ũyũ nĩ Jesu wa ma, ũyũ nĩ Ngai wa ma, na koguo harĩ hena ũhonio. No mũtumia ũtathikĩrĩria ũrĩa kwĩra Jesu, nake akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, no mũtumia ũcio akiuga agĩturia maru mbere yake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani ndeithia, ndarĩ na gĩtũmi gĩa kuma princess-inĩ ya Ngai. Arĩa moyaine na Ngai wao, even when there is a no in God, ugaga gũkũ nĩkuo ngũikara, ndikorwo ngoria Ngai ingĩ, tondũ niĩ nĩ njoyaine na Ngai wakwa wega. Mwathani agocwo. Ona rĩrĩa mĩaka yahĩtũkanga mĩingĩ ya mahoya maitũ magĩte gũcokio, arĩa moyaine na Ngai wao maikaraga o kũrĩ Ngai wao, tondũ nĩ moyaine ekaga maũndũ manene. Mũtumia ũyũ akĩra Mwathani atĩrĩrĩ, nake Jesu akĩmũcokeria ti wega kuoya irio cia ciana gũikĩria ngui. Nake mũtumia akĩmũcokeria, noguo Mwathani. Nĩ amwĩta Mwathani rĩa kerĩ. Noguo Mwathani, ĩndĩ ona ngui nĩ ĩrĩaga matigari marĩa magũaga kuma metha-inĩ ya mwene cio. Jesu akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ, kaĩ wĩtĩkio waku ũrĩ mũnene atĩa? Ndĩrathoma thĩinĩ wa Mathayo 15, na ndĩrenda gũkuonia kĩrĩa kĩratũma ngwĩre atĩ mũtumia ũyũ nĩ oĩ Jesu na nĩ amũmenyete wega na kinyi. Ũngĩthoma thĩinĩ wa chapter 16, Biblia ĩratwĩra hau nĩho Jesu, toroga chapter 15, chapter 16, hau nĩho Jesu arathiĩ akoria arutwo ake atĩrĩrĩ, andũ maigaga niĩ ndĩũ. Mwathani agocwo. Arutwo aya a Jesu matũraga na Jesu, marĩ protocol ya Jesu, nĩ monaga Jesu akĩhonania, nĩ monaga agĩka maũndũ manene, no nĩ maramwĩra atĩrĩrĩ, angĩ maugaga we Johana Mũbatithania, angĩ maugaga we Elijah, angĩ maugaga we Jeremiah, angĩ maigaga we wĩ mũnabii wa tene. No akamoria atĩrĩrĩ, na inyuĩ mugaga ndĩũ, tondũ andũ arĩa moĩ Ngai no nginya ũkorwo mũĩ. Mwathani agocwo. Otherwise waga kũmũmenya ũrĩ neanaga ũtaũku wa ũrĩa wĩiguaga andũ makiuga, nĩ ũrĩ ugaga kũringana na ũrĩa ndona agĩka, areka ta Johana Mũbatithania, areka ta mũndũ ũgwĩtwo Elijah, but those who know their God. Jesu aramoria, andũ maigaga niĩ ndĩũ. Makamwĩra andũ angĩ maugaga we wĩ Johana Mũbatithania, andũ angĩ maugaga we wĩ Jeremiah, angĩ maugaga we wĩ Elijah, angĩ maugaga we wĩ mũnabii wa tene. Agakĩmoria atĩrĩrĩ, no inyuĩ mugaga wĩũ, mugaga ndĩũ? Petero akamwĩra we wĩ Mesia, akamwĩra ũhoro ũcio waguũrĩrio nĩ Ngai mwenyewe. Mwathani agocwo. Mũtumia ũyũ hatirĩ handũ aguũrĩirio nĩ Ngai, no we nĩ amenyete atĩ Mwathani no nginya ũkũhonia, Mwathani mũrũ wa Daudi, we no nginya ũkũhonia. Ũguo nĩ kuga atĩ mũtumia ũyũ ũmenyo wake wa Mwathani no nginya akorwo aũrutĩte kwĩ Ngai mwenyewe. Mwathani agocwo. Gwĩka maũndũ manene, ũngĩkorwo ndũmũĩ wega, nĩ ũrĩhutatagĩra, nĩ ũrĩiguaga kwĩ Ngai ĩrahonania na harĩa ũgathiĩ. No wĩ Mwathani wega, nĩ ũĩ eno rĩmwe rĩkoragwo eno harĩ Ngai. Andũ arĩa moĩ maũndũ manene kana arĩa mamenyete Mwathani na njĩra nene mekaga maũndũ manene thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Tukiuma he mũtumia ũyũ nĩ ngũthomaga rũgano tũĩ mũno na tũnathoma maita maingĩ mũno na rwaria mũno makĩria rwa Esteri. Na nĩ ngwĩciragia harĩ kaũndũ Esteri oĩ ka Ngai andũ aingĩ matakoĩ. Ya ũkorwo Esteri tiwe warĩ mũirĩtu mũthaka mũno harĩ arĩa macagũrĩtwo mathi mbere-inĩ ya mũthamaki. No harĩ kaũndũ kangĩ oĩ airĩtu acio matoĩ, tondũ kwĩragwo airĩtu arĩa athaka nĩ metirwo na makĩigwo handũ mwaka mũgima matũraga maharagĩrĩrio nĩgetha mathi mbere-inĩ ya mũthamaki na nĩgetha metĩkĩrĩke, na ũrĩa wetĩkĩrĩkire nĩwe watuĩkire queen na nĩwe Esther. But when I was reading the Bible, I realized Esther he kaũndũ oĩ airĩtu aya matoĩ, tondũ rĩrĩa kũratũmana gũkerwo atĩ rĩu nĩ mekwenda kũragwo, mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Esther arauga thiĩi mwĩhinge. Oh my goodness, he kaũndũ aramenya ka Ngai ũyũ, he kaũndũ aramenya atĩ ka Ngai ũyũ niĩ ndehinga, ona watho ũrĩ ndathi mbere ya mũthamaki nĩ ngũragwo, ndehinga nĩ harĩ maũndũ megũcenjia thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa aratũmanĩrwo nĩ Mordekai aramwĩra nĩ mũĩ
ona bururi-ini uyu ati gutire mundu thiaga mbere-ini ya muthamaki atetitwo no angithie ni kuragwo oragagwo no nie ni ngathie no ni hari kaundu kamwe ngwenda mwike ni ngwenda mwihinge na nie ndihinge ndita Esther na aria tukoragwo nao guko twihinge. She is a queen no ni aramenya he kaundu kangi Ngai ekaga makiria ma uria twiciragia na maitho ma kimwiri. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Ũmũthĩ ũngĩthoma maandĩko macio nĩ ngwĩraga na ngoro yakwa nĩ harĩ mĩrango ũrĩhingũraga wona wamenyana na Ngai waku. Nĩ harĩ handũ ũrĩthiaga wona wamenyana na Ngai waku. Gũtiarĩ history ya mũndũ gũthiĩ mbere-inĩ ya mũthamaki, but this woman nĩ amenyete Ngai. Ya ũkona hĩndĩ ĩrĩa maigirwo kando magĩthakario nĩgetha magathiĩ mbere ya mũthamaki, he kaũndũ kangĩ ekaga on top na nĩko kũhoya, tondũ arĩa moyaine na Ngai nĩ moĩ no ĩkorwo ĩho, no arĩa moyaine na Ngai nĩ moĩ no mahote kũrehe yes kuma thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Na koguo mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Esther, Biblia yugaga arĩkia kũhoya athire akĩrũgama mũromo-inĩ wa nyũmba ya mũthamaki, na ngĩthoma maandĩko macio Biblia kũnjĩraga mũthamaki amuona akĩmwenda. Oh my goodness, akĩmwĩra rĩu njĩra nĩkĩ ũrenda, ona nuthu ya ũthamaki wakwa nĩ ngũkũhe. Nĩ harĩ kaũndũ gekagwo nĩ andũ arĩa moyaine na Ngai witũ. Andũ acio ti andũ a kawaida. Andũ arĩa moyaine na Ngai witũ nĩ moĩ kũhingũra mĩrango ĩrĩa ĩhingagwo ya kĩmwĩrĩ gũkũ thĩ. Mwathani agocwo. Andũ arĩa moyaine na Ngai wao nĩ moĩ no is not an answer for them. Mangĩenda mĩrango ĩhingũke nĩ ĩkũhingũka. Esther nĩ amenyete wega watho nĩ ugĩte ndagathiĩ mbere-inĩ ya Ngai. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ngwenda gũkũria, we nĩ kũmenya ũĩ Ngai kana nĩ kũmenya na mũmenyanĩte nake? Wĩtĩkagia mũndũ kũringana na ũrĩa ũmũĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkwĩra nĩ ngũkũgũrĩra thimũ na wĩtĩkie tondũ ũrona harĩa akinyĩtie ũhoti wake no agũre. No nĩ kũrĩ ũngĩ ũngĩkũgũrĩra angĩkwĩra nĩ gũkũgũrĩra ndege wone hau ndangĩhota. Naguo harĩ gwĩtĩkia Ngai rĩ, ũmwĩtĩkagia kũringana na ũrĩa ũmũĩ. Na nĩkĩo Biblia ĩratwĩra arĩa moyaine na Ngai wao, because the more you know God, the more mwĩtĩkagia ona maũndũ-inĩ marĩa maritũ mũno makĩria. O ũrĩa ũthiaga na mbere na kũmenya Ngai nĩguo menyaga atĩ haha nĩ iria-inĩ no haha hena njĩra. Ngai wakwa ũrĩa ndĩmũĩ aturaga njĩra iria-inĩ. Ngai wakwa ũrĩa ndĩmũĩ mĩrũthi nĩ amĩimaga appetite. Ngai wakwa ũrĩa ndĩmũĩ nĩ ahonokagia mwaki-inĩ. Ũyaine na Ngai waku atĩa? Mũini ũmwe akĩina akiuga we nĩ ũmũĩ, niĩ nĩ ndĩmũĩ, we ũmũĩ atĩa? Tondũ kũringana na ũrĩa ũĩ Ngai ũguo nĩguo wĩtĩkagia Ngai. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Na nĩkĩo rĩmwe tũkoraga tũkĩhokera Ngai maũndũ mĩrimũ na ndwari, no twakinya nĩ kũmwĩhokera rent tũkona ta takũhota. Tondũ ũguo nĩguo tũwĩkaga maũndũ marĩa manene mũno makĩria. Maya manini twĩkaga na hinya witũ. Arĩa moyaine na Ngai wao nĩ marĩkaga maũndũ ma ũcamba. Arĩa moyaine na Ngai wao marĩraga Mwathani twarara haha ũtukũ mũgima gũtirĩ kĩndũ tũnyitĩtie, no tondũ nĩwe waiga ithuĩ nĩ tũgũikia neti ici. Nĩ maramenya ũcio waiga tũikie neti maĩ-inĩ ti mũndũ wa kawaida. We ũĩ Ngai waku atĩa? Nĩ mamenyete wega thamaki itegagwo ũtukũ, na ũtukũ ũcio wothe mararĩte magĩtega thamaki na matigana kũnyitia kĩndũ ona kĩ. No rĩrĩa Jesu aroka maramwĩra Mwathani tũraire haha ũtukũ mũgima tũkĩgeria kũnyitia thamaki tũtinanyitia ona kĩ, no tondũ nĩwe waiga nĩ tũĩ nĩ harĩ kaũndũ ka mwanya nawe. Nĩ tũĩ we wĩ Ngai, nĩ tũĩ we wanahonania, nĩ tũĩ we wanariũkania, tondũ nĩwe waiga. Korwo nĩ mũndũ ũngĩ waiga tũtingĩikia neti citũ, no tondũ nĩwe waiga. Tondũ nĩ maũĩ Jesu, nĩ maikaranĩtie nake wega. Arĩa moĩ Mwathani wao nĩ marĩkaga maũndũ manene na ma ũcamba. Arĩa moĩ Mwathani wao nĩ maheagwo riboti kuma thibitarĩ magacoka kwĩ Ngai wao, tondũ nĩ moĩ he obici mathiaga makera Ngai rora maũndũ maitũ wega. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Nĩ maiguaga nĩ twabutwo wĩra no he obici mangĩthiĩ macenjie ndeto ĩyo tondũ nĩ moyaine na Ngai wao wega. Biblia he rwĩmbo rũinagwo na nĩ rwĩmbo tũĩ mũno makĩria rũinirwo nĩ mũthuri ũmwe bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, rwa kamwana kamwe gathiaga na ndege. Na rũgano rũu nĩ tũĩ mũno makĩria rwĩragwo atĩ ndege ĩkĩambia gũkorwo na mawimbi ĩkũrĩa igũrũ, na andũ makiugĩrĩria mũno makĩria, na andũ makĩmaka mũno makĩria. No kamwana gaka gaikarĩte wega mũno makĩria, gatigana kũmaka, gatigana gũkorwo atĩ nĩ karahoya ta andũ arĩa angĩ. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa ndege yathire o ũguo ĩkĩigua mawimbi ĩgĩcoka ĩgĩ calm down na ĩgĩthiĩ thĩ. Biblia yuga mũini ũcio ugaga atĩrĩrĩ atĩ macuka thĩ andũ nĩ mathire gwĩ kamwana gaka kanini magĩkoria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩgũtũmaga hĩndĩ ĩyo ndege ĩkũinainaga ĩkũrĩa igũrũ wage kũmaka? Gakĩmera niĩ
nĩ ngũmenyaga baba niwe ũramĩtwarithia. Baba wanyu ngĩmenya niwe ũratwarithia mũtũrĩre waku. Ona rĩrĩa kwagĩa mawimbi, ona rĩrĩa kwagĩa riboti njoru, ona rĩrĩa kwagĩa ndwari, ona rĩrĩa kwagĩa kwaga, ona rĩrĩa economy yathi ũru, nĩ ũmenyaga niĩ nĩ njũĩine na Ngai wakwa, na Ngai wakwa njĩraga nĩ ekũndiprovidera according to his riches in heaven, na ti according to economy, tondũ we nĩ ũĩ Ngai waku. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo kũringanaga ũmenyo waku na Ngai ũkinyĩte ha. Nigetha weke maundu manene. Andu aria maneka maundu manene ni andu aria mamenyete Ngai wao wega. Okorwo ni ukwenda kuingira thiini wa itari-ini ria andu aria megwika maundu manene thutha-ini uyu, no nginya umenyane na Ngai wega, na ndungimenyana na Ngai wega hatari guthoma kiugo giake. Undu umwe ungenagia muno na Biblia thiini wa Johana imwe yugaga ati kiugo ari kuo. Ndiugaga kiugo kiari kuo, yugaga kiugo ari kuo tondu kiugo ni mundu. Aria moine na Ngai wao no nginya makorwo ni moine na kiugo uria ari kuo kuma tene. Ndũngĩkiuga nĩ ũmũĩ ũtegũthoma kiugo gĩake. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Nakĩo Biblia ĩgatwĩra atĩ naguo wĩtĩkio ũkaga na kũigua kiugo kĩa Ngai. Naguo no nginya ũkorwo atĩ we nĩ ũrathoma kiugo kĩa Ngai na nĩ ũrakĩigua nĩgetha wĩke maũndũ manene marĩa andũ arĩa angĩ matangĩhota kũmeka. Nĩngwenda ngũrie we wĩ rungu rwa mũgambo wakwa mũthenya wa ũmũthĩ. We ũratũrorera mũthenya wa ũmũthĩ harĩ ũrĩ. Wĩtĩkio waku harĩ Ngai ũkinyĩte ha. Kũringana na ũrĩa ũĩ Ngai nĩguo kũmwĩtĩkia. Ũmũthĩ akorwo nĩ wĩiguaga maũndũ macio ndũngĩhokera Ngai, nĩ kũmwĩtĩkia ũtamwĩtĩkĩtie, na gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa metĩkĩtie Ngai tondũ nĩ marĩkaga maũndũ manene. Ũthingu mũndũ nĩ atuagĩrwo ũthingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai. Biblia yugaga Ibrahimu atuirwo mũthingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai. Ngai ekũrĩa igũrũ aiguaga atĩa? Nĩ harĩ situation Ngai atwĩraga ũmĩrĩria ndĩ nawe, no ũretigĩra. Ngai agakwĩra tiga gwĩtigĩra tondũ andũ arĩa moine na Ngai wao tiga gwĩtigĩra makũmbĩ. Arĩa moine na Ngai wao nĩ moĩ gĩkuũ kĩao ti kĩa maĩ, na koguo matiĩtigagĩra hĩndĩ ĩrĩa makũmbĩ maingĩha. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Ndaiguire ndarutwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ngĩrwo nawe hĩndĩ ĩrĩa wĩragwo nĩ Ngai gwĩtigĩra ũgetigĩra. Ũguo nĩguo Ngai aiguaga kũrĩa igũrũ rĩrĩa akwĩra ũmĩrĩria mwana wakwa, rũciũ rwaku nĩ rwega, na no ũramakĩra mũthenya wa ũmũthĩ arĩa moaine na Ngai wao. Na arĩ korwo twenda na twarika mũno mũno kwenda kũmenya Ngai, menya Ngai nĩ tũrĩmenyaga atĩ ũgwati-inĩ ũyũ ndũkĩte gũtũnina, ũgwati-inĩ ũyũ ũkĩte nĩgetha tũmenye Ngai no na tũmũmenye na njĩra njega. Ũgwati-inĩ ũyũ ũkĩte nĩgetha Ngai egocithie tondũ nĩ tũmũĩ. Ngai witũ atwĩciragia meciria mega. Biblia ĩrauga atĩ rĩu aratuĩta ciana ciake na tũtirĩ servants rĩngĩ, na koguo ũkĩmenya baba wanyu no ndũngĩtigĩra maũndũ ma gũkũ thĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkwenda Ngai na ngoro yaku yothe, nĩ ũkũmũmathia, nĩ ũgũthoma kĩrĩkanĩro nĩgetha ũmũmenye, na warĩkia kũmũmenya ũrĩkaga maũndũ ma ũcamba, maũndũ manene, maũndũ arĩa andũ marĩonaga makarigwo mũndũ ũyũ ti mũndũ wa kawaida, no nĩ tondũ nĩ ũmenyete hinya waku ti waku, hinya waku umaga kwĩ Ngai witũ. Nĩ ũmenyete maũndũ marĩa wĩkaga ndwĩkaga nĩ ũndũ wa ũmũndũ waku, wĩkaga nĩ ũndũ wa kũhotithio nĩ Ngai witũ. Na arĩ korwo werirĩria kũmenya Ngai, arĩa moaine na Ngai wao nĩ marĩkaga maũndũ manene na ma ũcamba. Ngai witũ akũrathime, na Ngai witũ agwĩke wega, na Ngai witũ arokũhe roho wa kũmwenda na kũmũmathia na kũmũcaria mũno makĩria nĩgetha mũmenye na ũmenye njĩra ciake. Daudi arauga Mwathani nyonia njĩra ciaku, tondũ wamenya njĩra cia Mwathani nĩ ũrĩcibuataga na ũkamenya kũrĩa ũngĩmuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ njĩtagwo Wakarura Wa Nyutu na hunjagia kũrĩa kanitha-inĩ wa Messiah Disciples International Church kũrĩa mwena wa Umoja oro muthenya wa Saturday. Ithuĩ twekĩrirwo ithenya-inĩ rĩu nĩgetha tũkahoya Saturday, angĩ makahoya Sunday, angĩ makahoya Monday, tũgathiĩ tũhoete ũguo na gũkorwo atĩ nĩ bũrũri wa andũ arĩa marahoya. Na koguo kanitha-inĩ tũkoragwo kũrĩa muthenya wa Saturday kumagia thaa 2 nginyagia thaa 8. Kũu nĩkuo tũkoragwo kũrĩa mwena wa Umoja. Makĩrĩma macio mangĩ mothe nĩ ũkũngora kũrĩa mwena wa Kĩgoco FM. Ndikĩrĩ mũmemerekia na memerekagia ũhoro ũyũ mwega wa Mwathani. Koguo kũrĩa gwa Kĩgoco FM nĩ thaa 8 nginyagia thaa 11 oro muthenya wa Friday. Kũrĩa mwena wa YouTube no ũcemanie na mahunjio makwa o ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa TikTok kũu guothe na guothe njĩtagwo Wakarura Wa Nyutu. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũhũrĩra thimũ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0722761741 0722761741. Twĩtĩkie na tũhoe nĩgetha Ngai witũ athiĩ na mbere na gũtuongerera wĩtĩkio, athiĩ na mbere na gũtuongerera kũmwenda, kũmũmathia nĩgetha tũmũmenye na tũmenye njĩra ciake. Mũthamaki mwega, Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega na wĩhokeku waku. Thengio Ngai nĩ tondũ we ũtario ta kiugo gĩaku kĩrĩa mũthamaki mwega. Kiugo gĩaku Jehova Ngai wa kĩrekereria nĩ gĩũkaga na gĩgeka maũndũ manene thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Watwĩra arĩa
kaga maundu manene na ma ucamba twahoera ngoro citu muthamaki mwega tuhe gukumathia tuhe gukumenya nyota baba wa kuigwa kiugo giaku Ngai na nigetha tumenye mithiire yaku Ngai na twarikia kumenya mithiire yaku muthamaki mwega twikage maundu manene na ma ucamba mundu wothe werungura mugambo wakwa murwaru itikira kurekereria uhonio waku baba aria merungu wakwa rungura itikira kumahe hinya itha wa kigongona githeru na wona weka uguo no tugutia ritwa riaku thengiu muthamaki mwega ni tondu baba hindi riothe twona gwita ni utuiguaga na ugacokia mahoya maitu tuhona macio manini tutikitio na matana gwita Jehova Ngai ni umoi na no ugutuhingiria wega-ini waku na wa murugo mesia yashua tuhona twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Ngai akurathime agwike wega na aguturi muoyo thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Amen.